Rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ nĩ rũrekereirie riboti ya gũkũra kwa bũrũri mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 kũrĩa riboti ĩno yonanĩtie ũkũria wa bũrũri nĩ ũregucirie na gĩkĩro kĩnene o rĩrĩ aigithia mathiĩte na mbere gũthamĩra mabũrũri tũrigainie kumana na ũritũ wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno yonanĩtie gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri kũraikũrũkire na pointi ng'ima kuma gĩcunjĩ kĩa 5.7 mwaka-inĩ wa 2023 nginya gĩcunjĩ kĩa 4.7 mwaka-inĩ wa 2024. Gũkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũrigainie ma Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Rwanda ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 7, Tanzania na gĩcunjĩ kĩa 6.1, Burundi na gĩcunjĩ kĩa 6. Rĩrĩ bũrũri wa Uganda kũrĩa indo nyingĩ iria ithondekeirwo Kenya irerekera ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 5.7. Aigithia arĩa mathamĩte Kenya na arĩa marenda kũigithia marerĩkana kũũrĩra mabũrũri-inĩ maya. Riboti ĩno ya ndari yugĩte honge iria inyitĩrĩire ũkũria wa bũrũri nĩ ũheani wa motungata na gĩcunjĩ kĩa 55, ũrĩmi na gĩcunjĩ kĩa 22.5, iganda na gĩcunjĩ kĩa 16.5. Rĩrĩ honge ingĩ iranyitĩrĩra ũkũria wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 5.8. Akenya arĩa andĩke mawĩra gũkinyĩria mũico wa mwaka mũthiru nĩ Akenya mirioni 20,800,000. Akenya arĩa andĩke mawabici-inĩ nĩ mirioni 3.4. Rĩrĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra matarĩ ma wabici kana ma mũcara wa mweri nĩ mirioni 17,400. Riboti ĩno yonanĩtie mwaka mũthiru no mawĩra merũ 782,000 marathondekirwo, maingĩ marĩ ma jua kali. Mawĩra merũ mawabici-inĩ mararĩ o 78,000 tu. Indo iria irendirio nja wa bũrũri nĩ cia mũigana wa tiririoni 1.1, indo iria irehetwo kuma nja ya bũrũri nĩ cia mũigana wa tiririoni 2.7. Ũũ nĩ kuonania ithabu rĩa wendia nja ya bũrũri na ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ rĩtiganaine. Indo nyingĩ iria irathondekwo Kenya irendio bũrũri-inĩ wa Uganda na Amerika. Rĩrĩ iria irauma nja nyingĩ ciacio irauma China na mabũrũri ma Kĩarabu. Hĩndĩ o ĩyo gũkũra kwa ũrĩmi mwaka-inĩ mũthiru nĩ kũregucirie, rĩrĩ kũraikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa 2.7. Thengia wa thirikari kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ, makunia ma mbembe marĩa maragethirwo mwaka-inĩ mũthiru maraikũrũkire na makunia mirioni 3,100. Oho mahũa marĩa mararĩmirwo gũkũ bũrũri-inĩ maraikũrũkire na tani 46. Na rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũrenga Kenya igoti rĩa waki wa nyũmba. Thirikari ĩrarĩkĩrĩirie nyũmba 1655 tu mwaka-inĩ mũthiru, nuthu ya iria ciakirwo mwaka-inĩ wa 2023. Na kumana na igoti rĩa thimiti rĩrĩa thirikari ĩrĩga kũgathĩka, ũhũthĩri wa thimiti bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ, mĩako ĩkanyiha na arĩa mandĩkĩtwo mĩako-inĩ makanyiha. Ũgũri wa thimiti ũracokire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 17 kuma tani 9,000 mwaka-inĩ wa 2023 nginya tani 8,000 mwaka-inĩ mũhetũku. Minista wa kĩgĩna John Mbadi oigĩte kwĩgucia kwa ũkũria wa bũrũri nĩ kumana na mathĩna kĩhĩri ta mbura ya mũiyũro, homa ya korona, mbara ya Russia na Ukraine, ng'aragu ya ihinda iraya, marĩhi ma igũrũ ma mathirĩ na ũnyihu wa aigithia. Ona gũtuĩka atongoria a kĩũteti mathiĩte na mbere na kũmĩrĩria mũingĩ makiuga maũndũ mathiĩte na mbere na kwagĩra, ũkũria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩgucia, rĩrĩ mĩbango ĩmwe ya thirikari yagĩte gũkinyanĩria matanya ta waki wa manyũmba na ũheani wa bataraitha. Bũrũri ũrĩ na kĩbarũa gũcoka harĩa warĩ gũtigĩrĩra ũkũria wake nĩ wakĩra mabũrũri marĩa tũrigainie marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.